na koguo hindi ria aranguuragiria maundu macio ndironio IT thakame. Nao IT thakame ni ndamwira ati ni andu aria mathuraga andu aria akinyaniru, na andu aria ndironirio marari andu eri, na nikio giatuma njuge ningumagweta no ndinamenya maritwa mao, but there were two bishops. Ndiroirwo ndiratwarwo thiini wa thi ya kiroho Mount Kenya, na ndiratwarwo o haria hakuhi na Gacombere, tondu haria ndiratwarirwo iguru ria hau ndirari ni barafu irari ho, na ko iguru kurahumbiritwo na matu maria mairu ma mbura. Na hindi iria matu macio marahumbirite ndatwarwo hau tondu ni hinya ndiroirwo naguo, ndiratwarwo oho niguo ndirerirwo tulia maru haha, na nie ndiratulia. Aranjira turumithia uthio waku thi nigetha nguonie maundu maria ngwika suddenly. Aragwetire kiugo suddenly, na koguo ndiraturumithia uthio wakwa thi, ndirahingurwo utheri urekirwo iguru riakwa, ndirahota kuona kirima-ini kiu Gacombere-ini na kiria kirauma ho, na undu uria ndironire ucio ukonie nyumba ya muthamaki na nowe ingira. Koguo ndikwaria riu haha. Koguo muthamaki thikiriria ndomereri ino ni tondu Jehova Ngai ni ekwenda gukuhonokia wona waigua maundu maya. Koguo ni njetereire tondu Ngai aranjirire njeterere ati ni ekunjariria. Ndomereri ingi ndiraheirwo nayo irari aguoya muno ni ya uyu nake urathie marang'eng'ana na uyu ungi uria unyitirirwo ni muthamaki. Nake hau niho Ngai aranjirire ati muthuri kihotori agituika wa gwathana. Oguo niguo Ngai aranjirire ndimurie, muthuri kihotori agituika wa gwathana. Aracoka aranjira ndimurie kiuria kingi ati uria wothe uraragia kihoto, anga kihoto kia Jehova no ukirarie. Niguo Ngai aroigire kihoto kiria atuaga maundu nakio, ciuria icio igiri nicio ndirerirwo ndimurie. Koguo ndirerirwo njurie Honorable Raila Odinga, ndirerwo ndimurie ati muthuri kihotori agituika wa gwathana. Ningi Jehova Ngai ri kihoto kiria we atuaga maundu nakio ri anga no ugikirarie. Icio ni ciugo iria aranjirire. Naguo uhoro ukonie Ruto, nake ndirerwo witigire Jehova. Ngai aranjirire fear the Lord. Mureli wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe uri thiini wa Kenya. Ngeita maithori ngiuga well and good. Ni ndetikira rundi na thina. Ni uri ngienda gukwira ona we mutumia na niwe ruo rwa mwana. Please jokeria mwana wakwa tu. Ati ndigitie gweta ngoro. Ndigitie gukua mwire. Yes, hamaritwa ni Bishop Kamago. Na njitagwo Bishop Adonai. Ahunjia itiriria maguta. No ni matawa. Ithuĩ twendagia ũrimũ. Na ni ũrimũ ũratheka. Stress igathamĩra kwa mbũri ũkahata rũcinĩ. Angĩkorwo ni family, I look familiar. Hau niho hageire na hijab kidogo tondu badala ya hikie ri thie gwake ri nie ni ndamũgirie agĩũka gwakwa. Ndaiguaga nginya mbura ĩkiura ngamaka ngathiĩ ngenyitĩrĩra he mũndũ. Yes, habari yako uko salama? Nini? Ngajira kwenda kumbe ni ũrimũ ũmwe naguo. Kuma hau na hau. Fans ya Barothi TV. No rimwire aria matare maingira, please igira hau thiini wa Barothi TV. Yes. YouTube subscribe, like, comment, no gekira gaka ni giteithagia muno. Tony Hopo show magaso. Thank you. So mureli wa Barothi wa Thayo TV, ngeithi nyingi muno makiria rucine rwa umuthi haria hothe uri miarahuko eno ona hwaini uyu kuringana na haria thiini wa thi gacokia ngatho nyingi muno ni gutwenda ona gutucagura. Muthenya umuthi ni muthenya wa bata muno makiria, na ndoiga uguo tondu twina Lucy Wangari ni njui ti mugeni hariwe wanamuigua guku gwa Barothi wa Thayo TV anaria maundu na makahinga na turaigire ndo kumucokia ni tondu o uguo rona maundu magekuhiriria maithurano kwina maundu maingi muno ona thi ya kiroho marekeka no maita maingi andu aingi matimenyaga na tondu no agaikaraga weiguite ri ona iguru no riraria na riambirie kwaria tene na ti tondu ritirakwariria ati ritiraria aca riaragio muthenya
Ngai nĩ harĩ ndungata iria ciake aragiria nigetha ikinyeria andũ ũhoro na no araciarĩria na nikĩo wonaga ona mogwati magĩũka andũ makoragwo mahetwo mĩkana ĩyo yumaga na andũ arĩa Ngai aragiria tondũ nĩ akoragwo merĩte andũ maga gwĩkona nĩ gũgũka kĩna rĩkĩũria ndũmĩrĩri citũ haha rĩ nĩ igũtigaga na anja ya ũgwati ũrĩa wĩho no mwekona ũgwati ũcio ndũgũka nakĩo twĩna Lucy Wangari indika mũire ndĩmũ introduce te thikĩrĩ ngũririkanie ndĩrarĩ kũrĩa mwana wa Malindi twĩna mũndũ gwĩtwo Fred Kahũra handũ tũrakuonirie handũ hega mũno barabara-inĩ ya rami in fact turari horo wa ndagĩka 30 kuma Malindi town handũ hetagwo Marerendi barabara-inĩ ĩrĩa ya Malindi gũthiĩ Lamu 30 minutes only from Malindi town na turari horo wa handũ hetagwo Marerendi ũhetũke iganda cia hau cia cumbĩ na nĩgetha ũkore handũ hau haretwo Marerendi barabara-inĩ ya rami na mũgũnda mũthaka mũno makĩria wa broti 68 as we speak right now itigarĩte broti 50 cirarĩ 68 itigarĩte broti 50 na cie bara-inĩ ihutĩtie highway koguo ti harĩa tugatĩ ndagĩka cigana ona kuma highway-inĩ aca mũgũnda ũkomeire highway-inĩ ĩyo rĩ wakĩona nĩ bara hena thitima ikĩrĩire hau na hena maĩ ma baibũ koguo maĩ mageretera-inĩ imwe na thitima kĩu nĩ kĩndũ prime mũno makĩria na koguo project ĩno yetwo Amana Gardens courtesy of Golden Dreams Lands and Properties Limited na noiguo ndĩna broti nyingĩ itigarĩte 50 rĩu ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia tũrendia 3,300 kũrĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩgũra na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed tũgagwĩtia deposit ya kuma ciringi 50,000 gũthiĩ na igũrũ ũngĩigua kũruta deposit ya nuthu nĩ wega ũngĩigua kũruta deposit ya 100,000 nĩ wega no ũngĩigua kũruta deposit ya igũrũ wa 50,000 bata nĩ ũrĩkie kũrĩha mũgũnda ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũkorwo ũrĩkĩtie sawa sawa thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na ihenya rĩaku rĩa kũrĩkia kũrĩha nĩrĩo rĩgũtũma tũhĩke ona ithuĩ kũruta title deed tondũ broti citi nyingĩ koguo ikĩrĩka ũguo no site visit mũthenya ũcio wa site visit andũ magathiĩ manyitĩte document ĩyo gwĩtwo title deed nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire ndĩrenda gũkũhe namba cia thimũ ũke inbox ngũikĩria mabu tũbangane rĩu na ihenya namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 ũka inbox ngũikĩria mabu woe gaka nĩko ngwĩraga nĩ kahiũ kega tondũ nĩ kanyamũ ge barabara-inĩ ti tũburo ti tũingĩ no nĩ kanyamũ prime size ni 50 by 100 koguo wewe urenda kuigithia Malindi hai bana igithia Malindi lakini hapa naona gakomeire bara koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia ũhurie kanyamũ kega ha barabara-inĩ gegũgũteithia matukũ maku mothe sawa sawa kuma hati haraihu mũno na iganda cia cumbĩ iria ciĩtagwo K-Salt, Kensalt na Crystalline Salt na Malindi Salt ciothe irĩ hau and of course nĩ kĩndũ ndagĩka 15 kuma harĩa iria rĩrĩ rĩu koguo wĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria 3,300 ona henya 0798 na gũkũririkania no tũrahũra mbica gũkũ gwa Farodhi Studios na twĩna offer ikoretwo igĩthiĩ na mbere no na kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na offer ngondo hũre 0718 4433 0718 ũkorwo no wenda gũka kũhũrĩrwo mbica gũkũ tũrahũra mbica cia kĩrĩu na ũndũ wa mwanya na ũrangenia nĩ atĩ nĩtwĩkaga live streaming thĩinĩ wa magongona tũkoya video na oho tũgakũhũra mbica igongona rĩothe rĩrĩa ũngĩkorwo narĩo nginya graduation na birthday na magongona marĩa mangĩ mothe ũĩ apart from kũhũra mbica tuya video tũgeka live stream na rĩu ningĩ nĩtũrambĩrĩirie kuoya video cia nyĩmbo koguo ĩkorwo wĩ mũini na nĩ ũrenda kuoerwo rwĩmbo video rĩu nĩ ihinda rĩkinyu ũkũhũra namba ya 0718 4433 na tũroya video cia 4K video cia 4K na kamera ĩretwo Black Magic na oho twĩna drone ya gũtigĩrĩra nĩ twakuoya nginya kuma na igũrũ haithĩ ti hega 0718 4433 nĩkaribishe Lucy Wangari karibu sana Thank you. Njĩtĩkĩria gwĩte ndungata ya Ngai onokorwo nĩ tũreciria very soon nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩnene harĩa ũrĩ tũtungatagĩra kana tiguo kana nĩ magĩire kuma rĩrĩgana ngoragwo YouTube-inĩ ndahingũrire YouTube channel nĩ na kĩgongona nĩ ũkũgĩa rĩu niĩ ndierirwo hingũre koguo ndũmĩtwo kũrĩ andũ othe niĩ rĩu nĩ ameni kũnjarĩria njĩra nĩ ũhingũre ndũingĩrwo no gũkwĩra ndũngĩrwo hingũre ndũngĩrega tiguo
So karibu sana. Ndiwe dino wa Ngai. So karibu sana ni Joy na ndomereri iria Ngai akwirite oheane na niyo ngukurekereria hote kumiheana na nigetha andu aya mamiathikire na wona mathikari Ngai undu urigite ungike kama Ngai agwathikari ndugwikika akorwo ni megwathika. That is true. Thank you. That is true. Muriega arumiriri a Baruthi na eroreri a Baruthi wa Thayo Studio. Jitagwo Prophetess Lucy Wangari na tini ndai heire gitio kiu ni kuri uria waheire gitio kiu na ni angureirie hindi iria aheire gitio kiu akinjira ati we uria wambatire ko iguru no we wacokire agikuruka guku thi na agiuka akihe amwe akimahe iheo cia the prophets aria angi apostles aria angi arutani no hari ni anjirire oka ari okire kiheu-ini kiria gitumite njuke thiini wa Baruthi wa Thayo Studio okite nigetha heane ndumiriri as a prophet. Okay. Na koguo ngiambiriria ni ngumwira ati muthamaki wa Thayo ona riu no arathamaka na koguo ni ngwenda kuga ati andu aria marerorera Baruthi wa Thayo roho wa mwathani arokorwo ari iguru rianyu, roho wa kumuhigia, roho wa gutaukirwo ni maundu, roho wa gukuukirwo ni mo na ihenya, roho wa utarani wa magegania, roho wa uhoti wa Ngai, roho wa umenyi wa maundu uria mukinyaniru, ona roho wa gwitigira Jehova na muno makiria roho wa gwitigira Jehova nigetha muhote kumuciarira maciaro maingi. Ngai witu aromwika wega, mutegete matu nigetha muthikiririe. Ngiambiriria ni ngwenda kumuririkania ati ndanakorwo njukite haha o maita maiganona na mahinda maria ndanoka ndokaga ndina ndumiriri cia Jehova iria theru muno iria ndamwirire ndahereirwo kuria iguru na no mucoke oho ringi nigetha muririkane uria ndamwirire ndatwaritwo kuria iguru na ndumiriri iria ndaheirwo ni guoko kwa mutumia Tiugi uria wama uria wanjirire tarora wone ni twagukundia ndumiriri cia Jehova iria theru muno na tarora wone ithuothe ni twagia na ngwataniro nawe. Ndumiriri cio ndahereirwo kuria iguru kundu gugwitwo the council chambers in heaven. Na koguo ngiambiriria again thutha wa maundu maria mothe Ngai akorirwo akiaria kuhitukira kanua gakwa mahinda-ini macio ni kuri maundu maingi muno Ngai okite akihingagia na nginyagia the warnings iria aheanite ni kuri aria maiguite na ni kuri aria nao maga kuigua nao ni macamanitie na mauru maria Ngai arekereirie. Muthenya wa umuthi naguo ni ndoka again kurekereria ndumiriri ingi Jehova Ngai akoretwo akinguuriria nacio ndumiriri cio ni cia kuguoyohania ti ndumiriri igukorwo igigukenia muno no ni ndumiriri ciri na kuiguithania guoya na ndumiriri cio ni irariria we unde wiroreire ni irariria bururi andu a bururi ni irariria muthamaki na ni irariria gwata nginyagia the bishops. Na koguo ngiambiriria ni nguririkana mweri 16 mweri wa kana nigetha Ngai ahariririe guka kuheana ndumiriri ici ni anyumireire muthenya umwe na ni kuhoya ndahoyaga na mahinda maria ndahoyaga ni ndanyitirwo ni gatoro oro kanini naguo hinya wari munene muno ukiuma iguru ugioka ukingomera githuri-ini ngeigua githuri ni giakomerwo ni hinya wari munene muno naguo hinya ucio ndaiguire ngoro yakwa ya move forward ikiguo mbere yakwa ngiona ngoro yakwa thiini wa ngoro-ini yo ni ndacokire ngiona utheri wari munene muno na wacangararukaga umite thiini wa ngoro-ini yo na koguo hindi iria ndaucuthagiriria thiini wa utheri ni oro ucio ni ndacokire ngiona utheri ungi wacangararukite uri thiini wa utheri-ini ucio na o kou thiini from the radiance of that glory ngiona muruthi naguo muruthi ucio ni kunjihugurira wanjihugurire na ni kunjerekera wanjerekeire na ni kung'ethera wang'etheire na hindi iria wanjerekeire ong'etheire ondorete uhoro waguo wa mbere wari muruthi wari mutheru muno
ona ndiye ndona undu tocio ringi tondu ni undu waumire thiini wa utheri-ini thiini wa utheri-ini ungi from the radiance of his glory. Na hindi iria wanjerekeire ukindora ukiaria na kanua ka mundu ukiuga atiriri consecrate yourselves. Na koguo hindi iria wanjiririe uguo nie ngihinduka ngikorwo ni ndokira na koguo ngiona haya ni muruthi wa muhiriga wa Juda ukunjaragiria ari thiini wa ngoro-ini yakwa. Na hindi iria ndokirire ni ndirikanaga through YouTube ni ndandikeire andu message ngimera tondu ariria in plural akiuga consecrate yourselves. Hindi iria Ngai yothe anera andu me consecrate ni kuri undu okaga gwika. Na koguo ni ndathire na mbere na gwi consecrate na ngiheana ciiga ciakwa ire ciothe ngira Ngai acitue instruments cia kurutaga mawira ma uthingu. Na hindi iria ndamuheaga ni aranyumireire mahinda-ini mangi na mahinda maya aranyumireire ni arekire undu urangegirie muno. Ndironire oka rurimi rwakwa ararwamura ararutheria aracoka ndirona mbere yakwa hoka karamu nako karamu kau aranjira atiriri ati rurimi rwakwa ni arutua ta karamu ka mwandiki mugi. Na aranjira ni kuri ciugo ekugereka thiini wa rurimi-ini rwakwa na undu wa roho wake mutheru na ciugo iria ngwaria igukorwo ciumite hariwe na ciauma hariwe itigukinyirira andu oro uguo tondu hindi iria ndironire cioka karamu kau goka ndironire matu mauma kuria iguru na mumariria marumire kuria iguru ni kuri kiria marokire marahumbira na ndirerwo komera matu macio. Na niketha nduke ni ngokomera ni arambite akandoma haria ambiriirie kunjariria. Na haria ambiriirie kunjariria ni ndirikanaga hindi iria ndahoyagira ho ni kuri andu mokaga makauga ati ni hoyaga ngoma. Na koguo ngithie ngihinga kuria na kunywa ngiuria Ngai kana we ni we hoyaga kana ni ngoma icio ndirerwo ati ni hoyaga. Na koguo hindi iria ndari muhoyaga ngimuthaithaga ni ndonire owe ucio ndonirio witagwo wisdom ni tondu ni ndamwirire okiambiriria-ini hindi iria ndambiriirie guka guku uria kiugo kia Ngai kiugite thiini wa Proverbs chapter 8 ati uria wothe ugacaria netagirira mutumia ucio ti ugi uria wama ni akamuona ucio ukamwetagira ihiko-ini cia gwake. Na koguo mutumia ucio ti ugi uria wama ni okire hindi yo ndamuhoyaga ni undu nigetha amenyithie kana ni Ngai hoyaga kana ni ngoma hoyaga. Na oka anyitire na guoko akinyumia nja akindwara kihingo-ini. Na hindi iria ndwarire kihingo-ini undu wa mbere ambire gwika andwiriire mata maitho-ini makwa na mata macio makiingira na kuu thiini na magituika observed. Agicoka akindira guoko gwake kwa urio akikunyita na guoko thutha na guoko kungi kuo motho akinyita ta mundu urenda kuhimbiria no acokirie akinjira atiriri ona. Na hindi iria njirire ona ni gutirwo ndatiririo maitho makwa na iguru ngiona namo matu mahinguka ni gutaruraga matarurangikire na mahinguka haria ndahoyagira nyumba niguo ndonire o uria kwahana tondu ndambiriirie nyumba mucii akinyonia exactly uria nyumba iyo ihana na nginyagia ite na nginya metha akinyonia uria ihana na anyonirie ati o uguo kuu haria hoyagira kuri iguru noguo gutari. Nake akinyanira na mugambo munene akinjira that is an altar to me. Na koguo hindi iria anjire that is an altar to me ni acokire akinyonia maundu maumaga kuria iguru maigukaga magoka hau kigongona-ini kiu magacoka makambata kuu iguru. Maundu mari maingi muno maundu itangihota gugutariria uria matari tondu ni maundu kona marauma kuria iguru magaikuruka magicokaga.
na hau niho anjĩrĩirie atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mbura yuraga na ndĩmũcokagĩra oro ũguo tũhũrĩ, nĩguo arekagĩrĩria ũhoro wake hau kĩgongona-inĩ kĩu tondũ nĩ gĩake, na ũhoro ũcio aũrekereria ndũmũcokagĩrĩra oro ũguo tũhũ, ũta-achievĩte what he desires na ũta-accomplishĩte what he purposes to do. Na koguo nigetha njoke thĩinĩ wa barothi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arambĩte akanjokia oro kuo, na agĩthiĩ kũnjokia kuo nĩ kũndirikania arandirikanirie nĩ tondũ Ngai nĩ aririkananagia, na hĩndĩ ĩrĩa arandwarire kuo arandirikania the things that he spoke to me and I announced them o haha na kũrĩa kũngĩ ndana announce. Aranjĩra maũndũ macio ndanauncire nĩ egũka kũmahingia, na koguo arandirikania na andirikania nĩgetha njoke gũkũ ndĩronire again matu mauma kũrĩa igũrũ, matu marahanyũkaga ihenya rĩrarĩ nene mũno, maroka marahumbĩra, na mahumbĩra ndĩrona ndakuo nĩmo na mahana ta ngari, na ndĩrarehwo thĩinĩ wa itũra-inĩ rĩrĩ, na ndĩrarehwo thĩinĩ wa barothi wa thayũ. Namo matu macio kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte thĩinĩ wa Psalms 104 and verse 4 there atĩ matu nĩmo atuire ngari yake ya kũmũkuaga. Nĩngũririkana kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ oro haha na ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa Ngai anyonirie arĩ handũ in a balcony, tondũ augĩte atĩ nĩwe wakagĩrĩra nyũmba ciake igũrũ rĩa maĩ maingĩ, koguo cia ngoroba igũrũ rĩa maĩ maingĩ, akĩnyonia handũ ngoroba-inĩ. Naho harĩa ndarĩ gatagatĩ-inĩ gakwa nake nĩ harĩ na ũrugarĩ warĩ mũnene mũno ũndũ itangĩahotire gũkinya harĩa arĩ, na moko-inĩ make anyitĩte mĩgate, na mĩgate ĩno ya gũkanda o ũrĩa yarĩ moko-inĩ merĩ, na nĩ kũmĩrũgarũgia amĩrũgarũgagia, o ũrĩa athiaga akĩmĩrũgagia noguo yaingĩhaga, na hau niho anjĩrĩire atĩ of the increase of his government there will be no end. Koguo mĩgate ĩyo aheaga anjĩrĩre we nĩwe mũgate ũrĩa ũrĩ muoyo, na nĩ anjĩrĩre nĩ ngaheaga andũ aingĩ gĩa kũrĩa. Na koguo ndĩ thĩinĩ wa barothi wa thayũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ marathikĩrĩria to haha nginyagia thĩ cia nanja, koguo maũndũ maya mamũkinyĩre nginya inyuĩ mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa amĩrũgarũgagia nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mĩgate ĩno ndũraga ndĩmĩharagĩrĩria nĩ ũndũ waku because of the appointed time. Akĩnjĩra ũka haha ũmĩgĩre nĩgetha ũthiĩ ũkamĩheane. Oro rĩmwe niĩ ngĩmwĩra gatagatĩ-inĩ gakwa nawe ndingĩhota gũka nĩ tondũ hena ũrugarĩ warĩ mũnene mũno, ta ũrĩa mũndũ onaga ũrugarĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kũu werũ-inĩ ũhana ta tũthumuni. Na koguo akĩnjĩra kĩruru nĩ ngũkũringithia kĩgunyi gĩakwa. O rĩmwe ngĩona ndahumbĩrwo nĩ kĩruru gĩake na ngĩona ndĩ harĩa arĩ. Agĩthiĩ kũnengera mĩgate ĩyo, na nĩkĩo gĩatũma njoke na thutha hanini, matu marĩa marĩ kũrĩa igũrũ amatuire mokire magĩtuĩka ta gĩtambaya kĩrĩa kĩhumbagĩra mwana. Mĩgate ĩrĩa ĩgĩthaiwo agĩcoka akĩnengera akĩnjĩra, na yarĩ mĩingĩ mũno na ndiahotaga kũmĩkua, akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkaragia tiwe ũgakoragwo ũkĩrekereria, kanua gaku nĩ ngũkahũthĩra no ndũmĩrĩri icio irĩhĩtũkagĩra matu-inĩ maya. Na gĩtũmi kĩa auga irĩhĩtũkagĩra matu-inĩ maya nĩ tũkuona thĩinĩ wa Deuteronomy 30 tũkĩona atĩ Ngai nĩetire igũrũ na agĩĩta thĩ nĩgetha ituĩke aira against ciana cia Isiraeli mangĩkauma wega-inĩ wa Ngai. Na nginyagia nĩ amaigĩire mbere-inĩ yao ũhoro wa muoyo na ũhoro wa gĩkuũ, makĩrwo mathure, na akĩmathurĩra akĩmera thuragai muoyo. Na koguo maũndũ marĩa ndĩraria nĩ maũndũ mena muoyo nĩ tondũ nĩ ũhoro wa Ngai, na nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hebrews chapter 4 and verse 12 atĩ ũhoro wa Ngai ũrĩ muoyo. Koguo nĩ ũhoro wa Ngai na ũrĩ na muoyo, na ndũramũkinyĩrĩra oro ũguo, ũrĩ ciugo theri, wĩna roho wa Ngai mũtheru, wĩna hinya wake, na wĩna ihoto itangĩthanganio.
na kwoguo hindi iria njukire aranjirire njuke ni ndironire matu macio mangua na matu macio mangua mandehe thiini wa giikaro-ini giki matu macio nimo ndironirio ni mahumbira ndumiriri ya ndirari nacio ndumiriri icio ri irekirwo moko-ini makwa ndirona moko makwa mari na iria imata nitukuona kiugo kia Ngai ni kiugite thiini wa Job chapter 29 ati mahinda maria Job amenyagirirwo ni Jehova hindi iria matuko make mari makogoku ati the prime of his time kiugo kia Ngai kiugite ati ndio ne kumirania maumiranitie ngoro na Ngai nayo ndundu ya utaro wa Jehova yakoragwo imuhumbeire kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati makinya make mathiaga magithambagio ni iria imata na kwoguo makinya maria Ngai amekete mandumiriri ciake iria theru muno ni mandumiriri ciake iria theru muno na hindi iria ndakundagio ndumiriri cio ni ndamwirira hindi iria ndari haha kiambiriria-ini ati cubeo yari na kindu kiahanaga iria imata nario rirekirwo moko-ini makwa kwoguo ni undu Ngai arekirire moko-ini makwa nigetha ndiurekererie na kwoguo ngioka kurekereria ni ngumwira atiriri ni kuri maundu maria Ngai atuite matuiro ma Jehova ni makinyaga guku thi na ihenya guku thi guothe na ndoka kurekereria matuiro ma Jehova maria atuite gwika ni tondu ni twiritwo turumboyanagie na matuiro ma Jehova na kwoguo hindi iria ndirathiaga kurumboyania na matuiro ma Jehova ni tondu ni uhoro wake na ni atwirite turumboyanagie na matuiro macio make kwoguo araguuriria maundu na maundu maya mari hitho-ini na ni maria marikiru ma Ngai na ni tondu ni twiritwo ati roho wa Jehova niwe uthuthuragia maundu mothe nginya maria marikiru ma Ngai agatumiriria meciria ma Ngai uria matarie kwoguo ndirathire kuri roho wa Ngai mutheru ndiramwira thuthuriria maundu maria ma Ngai maria marikiru onyumiririe nigetha umenyithie meciria ma Ngai uria matarie ni tondu andu ni meciritie ona nginyagia andu magakorwo andu ngurani mageciria no meciria ma Ngai ri matarie atia kwoguo ndirathie ndiramwira anguuririe meciria make uria matarie ni tondu ni atumagiriria meciria make uria matarie na kwoguo ndirathire kuri matuiro make uria we atuite ndiramwira anyumiririe na hindi iria aranyumagiriria ni ndirathire na kiugo kiri thiini wa Job chapter 12 and verse 22 there ni handikitwo atiriri ati we Jehova niwe guoragia maundu maria me nduma-ini akamarehia utheri-ini onamo maria mari nduma-ini ona yo nduma iria ndumanu akamiruta utheri-ini na kwoguo hindi iria ndiramwiraga aguuririe maundu macio mari nduma-ini amarehia utheri-ini ona yo nduma-ri amiumirie kiugo kuumiria amiumirie utheri-ini na hindi iria ndiramuhoyaga uguo ni kuri maundu aranyonirie na maundu macio ni marangegirie na ni marari makuguoyohania kurari kunene muno kiugo kia Ngai ni kiugite thiini wa Proverbs chapter 29 and verse 10 ati ni kuri andu aria metagwo aiti thakame na kwoguo Ngai araguuriria aiti thakame na o aiti acio a thakame ni andu aria mathuraga mundu uria mukinyaniru na kwoguo nani Ngai tondu hau kienda ni handikitwo atiriri nake mundu uria mwerekereru ri ni gucaria acaragia uria angihonokia muoyo wa mundu ucio na kwoguo nani ni tondu ni ndarekirio nigetha njuke honokie mioyo ya andu aingi tondu mungirikana uria ndamwirire kiambiriria-ini uria Ngai anjetire akinjira uthii ukahonokie mioyo ya andu aya na kuringana na ndumiriri iria ndikuheaga na kwoguo hindi iria araguuragiria maundu macio ndironio aiti thakame no aiti thakame ni ndamwira ati ni andu aria
mathũraga andũ arĩa akinyanĩru na andũ arĩa ndĩronirio mararĩ andũ erĩ, na nĩkĩo gĩatũma njuge nĩngũmagweta no ndinamenya marĩtwa mao, but they were 2 bishops. Na andũ acio bishop acio erĩ niĩ ndirĩ ndamona tondũ ndĩronirio maikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene handũ hatũgĩru, na nĩ andũ mena hinya, nĩ andũ mena ũhoti, na koguo nĩ kũrĩ itua rĩrĩa maratuire na Ngai aranyonia magĩtua itua rĩu, na marĩkia gũtua na mararĩ erĩ, ũmwe aratambũrũkia guoko arauga itua rĩu rĩthiĩ rĩgakinyanĩrio, nake ũrĩa ũrathiĩ kũrĩkinyanĩria rĩrarĩ rĩa mũthĩnjĩri Ngai. Na koguo nĩ kũrĩ bishop igĩrĩ na nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩa ũnene kĩa ũmaramari, na gĩtĩ kĩu gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩagĩa na ngwatanĩro na gĩtĩ kĩa Jehova. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Psalms 97. Tondũ andũ acio makoragwo maikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũmaramari, kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ gwathithia mathithagia watho wa kũrehera andũ mĩcarĩ, na makoraga nginyagia mũndũ ũrĩa mũtehĩtie, thakame ya mũndũ ĩtehĩtie. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire itua nĩ rĩatuo, na nĩ ndĩrahoete na kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 36 harĩa handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, ĩkai ũtugi waku Jehova ũkĩrĩ bataĩ. Na koguo ndĩrathiĩ kũrĩ ũtugi wa Jehova, ndĩramwĩra nĩ ndoka kũrĩ we nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo ũrĩ bata. Nĩ ndoka nĩgetha ũtonye mĩthithũ-inĩ ya bata ũcio ugĩte ũkoragwo naguo, na nĩgetha ũhonokie mĩoyo ya acio matuĩrwo gũkua. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũhoyaga nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ kiugo kĩ hau kĩanda o Psalms 36 atĩ arĩa megiritithanagia na kĩgunyĩ kĩawe ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, acio nĩ amatugaga. Na koguo na niĩ ndĩrera Ngai ndegiritithania na kĩgunyĩ gĩaku we ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na nĩgetha ũnigithĩtie kĩgunyĩ kĩu gĩaku we ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũnyonie ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩciarĩka gĩtikae kũrehe gĩkuũ no kĩrehe muoyo. O ta ũrĩa waringithirie mĩrĩ kĩgunyĩ gĩaku we ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, kĩrĩa gĩaciarĩkire nĩetĩtwo nĩ gĩtheru na gĩetanagio na mwana wa Ngai. Na niĩ nĩ ndoka Mwathani nĩgetha ũningithie kĩgunyĩ kĩu, nĩgetha igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra rĩkorwo rĩtikũrehe gĩkuũ, rĩkũrehe muoyo. Na nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ mũndũ ũcio mũkinyanĩru nĩ acaragia ũrĩa angĩhonokia mũndũ ũcio ũtuĩrĩirwo gũkua. Na koguo nĩ gũcaria ndĩrathire gũcaria ũrĩa ingĩhonokia acio maratuĩrĩirwo gĩkuũ. Na tondũ ndingĩhota gũciaria by my own self, ndĩrera Jehova o ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo arĩ gũkũ thĩ na nĩ augire atĩ ndaragia we mwenye, ciugo iria aragia niwe wamũheaga na agacihe arutwo ake, na gũtirĩ kiugo ona kĩmwe aragia we mwenyewe. Ndĩramwĩra nawe ĩtĩkĩra kũhe ciugo iria ngũgũcaria nacio nĩgetha mĩoyo ya andũ acio mathĩrĩrio makue ũmĩhonokie Mwathani. Akĩndirikania nĩ kũrĩ kanya karĩa aheaga ndungata cia Ngai, na nĩ tũkuona nginya mũndũ gwĩtwo Moses hĩndĩ ĩrĩa Ngai augire nĩ ekũninana, nĩ harĩ mwanya ũrĩa athire akĩrũgama agĩthaithanĩra andũ Ngai akĩakũmanina othe. Nĩ kũrĩ mwanya ũrĩa waheirwo Abraham hĩndĩ ĩrĩa athuri arĩa atatũ mamũgeneire magĩthiĩ kũng'aũrania itũũra rĩa Sodom na Gomora. Na niĩ ngĩmwĩra Mwathani ĩtĩkĩra kũndonyia mwanya-inĩ ũcio, nĩ tondũ nĩ twĩrĩtwo thĩinĩ wa Exodus chapter 33 hĩndĩ ĩrĩa onagia Moses wega wake wothe akĩhĩtũkithĩria mbere-inĩ yake, nĩ amwĩrire haha hakuhanĩrĩirie na harĩa niĩ ndĩrĩ nĩ harĩ mwanya. Naguo mwanya ũcio augire nĩ ndũmba ya ihiga, na Jesu Kristo nĩ twĩrĩtwo nĩwe ndũmba itũ ya ihiga. Na koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ mũrũ ũcio wa Ngai okire akĩonanio nĩgetha athũkie wĩra wothe wa shaitani, nĩgetha atharũkie kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo, nĩgetha atharũrie wĩra wothe wa mũcukani.
na koguo ngithie mbere ya Ngai ngithie na oira na ndathire ngimwira haria ugite ati tuthengagire giti giaku kiritha ni ndoka Mwathani giti kiu woigire atiriri ati gikoragwo kiri thiini wa oikaro-ini waku watha na iguru ria oikaro cio watha ri ni werite Moses ati hakwo ithanduku ria oira nawe uikaraga iguru ria ithanduku riu ria oira gatagati-ini ka makerubi na koguo hindi iria ndathire ngithengerera giti kiu giatha tondu ni augire ati we niwe oiguagira tha aria enda kuiguira tha ni ndambiriirie kuruta oira wa uria Jesu Kristo onanirio nigetha oke atharurie wira wothe wa mucukani na koguo hindi iria ndarugamirie kiugo kiu ni ndonire ndugamite gitanda-ini na kurugama gitanda-ini ndathire ngigiritithania ta mundu gwitwo Ruth ari mororere akegiritithania na rorere Ngai augite ati ni ekurutua rorere we hinya muno ni Ngai wari Ngai waruo na ni Ngai wamerite megutuika rorere igweta rorere we na hinya muno koguo nani ngithie ngigiritithania na hinya ucio wake na ndegiritithania ngiririkana ati ni kuri mbeu iria Ngai oigire iri thiini wa Isaka na koguo mbeu iyo miona hari mutumia ucio gwitwo Naomi uria mundu gwitwo Ruthu athire egiritithanitie nake Naomi niari na utarani wari wa magegania ni tondu nierire Ruth uria eguthie gwika nigetha akinyerere guseto na koguo hindi iria amwirire athie ethambe wega otoguo ndimwirire nake muruthi aranjirire consecrate yourselves nake akirwo uthie withambe wega na wihake maguta manungi wega ucoke wona wathie iruga-ini haria that kingship man the redeemer ari niego onoti haria araita wona marikia iruga riria menario ri note where he lies. And so koguo nani ngithie ngitwererio ni roho wa Ngai mutheru tondu ni ndimwirire niwe uthuthuragiria maundu maria marikeru ngimwira athuthuririe koguo agithuthuriria ngimwira athie anyonie where God lies because there is where our Lord and our Redeemer lies ni kuri haria araite mahinda-ini maya turi thiini wamo na koguo ngionio haria araite na handu ha gukoma ni ndonire ndugamite gitanda iguru because it is where he lies na gitanda-ini kiu iguru ndonirio kiari thiini wa nyumba no nyumba ino ri yari ya magegania tondu tita nyumba iria ingi tondu ndonire ndi nyumba thiini kiugo kia Ngai ni kiugite ati ritwa ria Jehova ni nyumba njake muthiringo muraihu na iguru kuria aria thingu mahanyukaga matonya makona uteithio na makaga gukinyerereka koguo Ngai akenguoreria ati ndari thiini wa ritwa-ini ria Jehova where he lies. And where he lies ni tweritwo ati mundu uyu gwitwo Ruth ni atarirwo ni mutumia ucio gwitwo Naomi akirwo wona wa note where he lies uthie ukome hau maguru-ini make na uhumburie hau maguru-ini ukome hau maguru-ini na umahumburie na uhoro wa kuhumburia ni ngwenda kumumenyithia ni waigua ni tweritwo tuthengerere giti kiu giake kia tha na thiini wa giti-ini giake gia tha ri ni haria akinyithitie makinya make na koguo ni kuri makinya maria we akinyaga na koguo hindi iyo ni ndathira mundu gwitwo Ruthu eria erwo athie akahumburie kuhumburia ni guthie kumwira o niguo ugite o niguo wanoiga o niguo wikaga na nie koguo ngigithie mbere ya Jehova ndugamite kuringana uria we oigite na nginyagia uria oigaga na uria oigire na matua maria atuite ngirugama ngiambiriria kuruta uira ucio
tondu ni twiritwo turutage uira nikio gitumire ndimwire ni hari uikaro watha na iguru kia uikaro watha ni hari kigongona ni hari ithanduku ria uira koguo no muhaka ungiruta uira wa uria we Jehova Ngai ekire ni tondu nake aikarite iguru ria ithanduku ria uira aikarite gatagataini ka makerubi na koguo hindi ria ndarutaga uira ucio ngithie ngihumburagia uria oigite andu aria eri mari orokuria ni matua itua bishop wacio ni matua itua marirekereria nao aria maheagwo itua riu nigetha mathie makarikinyanirie ngiona mari nja ya nyumba ngiheyo uhoti wa kuona outside the house iyo ndari nao mahari oro ndumaini nayo ikihumburio ngiona mahumburio ari njira-ini agithie gukinyaniria itua riu ri ni ndirikanaga ni gukaira ndakaire ritwa ria Jehova ni tondu kiugo kia Jehova ni kiugite uria wothe ugakaira ritwa ria Jehova ni akahonokio koguo ngikaira ritwa ria Jehova na ciugo iria ekirire thiini wa kanua-ini gakwa ni ici ndaugire atiriri o lamp of the Lord na hindi ria ndaugire ciugo icio ni ndaiguire marume makiruma mari manene iguru ngicoka ngiona matu maria mairo mandumanu o maria mambura magioka makihumbira na mahumbira ngicoka ngiona ruheni rukihenuruka na ruheni rukireta ruheni rwa strike handu kiugo kia Ngai ni kiugite thiini wa Psalms chapter that is I mean Job chapter 37 ati niwe witaga ruheni rukahiuka rugathie haria we ari rugathie rukamwira ithuaya haha nake ni gwithaya ethayaga naruo guoko na kiria aroikiria ni rurathaga koguo nake Ngai akinyamukiria ari hitho-ini kou kururumaga na tondu gutire mundu oe uria arurumaga akoiga koguo ni ndathire mbere itanathie kumuria uguo ni kuga atia koguo hindi iyo ndakaira ritwa ria Jehova na marurume makigamba gicoka gukigia na heni angihumbirwo ni matu macio mairo gucoka ruheni rugi strike na hindi iria ruheni ru rwa strike ni ndacokire ngiona tawa umite kuria iguru naguo tawa ucio uhana ici cia street lights but it was not exactly like that tondu yahanaga like goblets taici andu mathia mahenya makaheywo vessels of honor na hindi iria ndakionire kiari thiini mundu wari wa magegania muno tondu thiini kio kienyewe kiari kia dhahabu na kiari na utheri wake ngaga muno thiini wa utheri-ini ucio ngicoka ngiona utheri ungi na thiini wa utheri-ini ucio again ngiona thiini wa utheri-ini ucio ringi utheri ungi wari munene muno na wari na riri wari munene muno ni ndahoete na kiugo oro gikiringi thiini wa Psalms 36 hau handikitwo atiriri ati ni urihonagio no noru uria uri thiini wa nyumba-ini ya Jehova koguo ni ndamwirite ahonie no noru ucio uri thiini wa nyumba-ini yake amenyithie maundu macio uria mahana na ngicoka ngimwira ati atumenyuire rui rwa gikeno ni tondu itherukiro ria muoyo riri o haria we ari na ni thiini wa utheri-ini turionaga utheri koguo ni ndamwirite atonye thiini wa matherukiro-ini tondu ni ugite ati we nowe tu uri watonya matherukiro-ini ngimwira utonye thiini wa matherukiro-ini macio ugite ma muoyo na thiini wa utheri-ini ri tuone utheri na koguo hindi iria ndamwiraga atuonia utheri ucio tawa ucio hindi iria wokire ni ndaguũrĩirio thiini wa tawa-ini ucio ri ni hari undu ndonire wangegirie tondu ni gaturume kari gatheru gakomete ho thiini wa utheri-ini ucio nitukuona thiini wa Revelation chapter 21 kuma muhari wa 22 goikuruka nitwiritwo ati kuria iguru giikaro gia kuria iguru gutire ni riria Ngai augire ati ni ageka undu ungi mweru na Ngai ni undu ungi areka mweru thiini wa bururi-ini uyu ni areka undu ungi mweru na koguo ageka undu ucio mweru tondu ndonirio ni undu mweru na nduri wahanika thiini wa bururi-ini nginyagia witu
na koguo ndironio gaturume kau na ndonio ni ndirathira guthoma tondu ndonio ni ndacokire ngithie gucaria gaturume gaka tawa uyu uroneka thiini na hena gaturume uguo ni kuga atia. Koguo Ngai akenguuriria ati hekaru Jehova we mwenyewe na gaturume nio magatuika utheri na kio kirindi kia Ngai gikonaga na utheri wa Jehova na utheri wa gaturume tondu nio magatuika hekaru. Na koguo hindi ria araguoririe tawa ucio mundu uria nake urathiaga kuhingia itua riria riratuitwo nake ndanahota gwika undu ucio. Koguo Ngai arathukia uhoro uria urari muharaga aratharuria undu uria urekitwo uratuitwo ni athinjiri Ngai acio ama bishop macio mariari na nginya uria uratumitwo athie agakinyaniria itua riu ndanahota kurikinyaniria. Ngwendaga kumwira atiriri andu aya ndiraguoririo athinjiri Ngai aya ndirerwo ni mabishop mere ndirerwo ndumeyo tondu noigua ndirahoete ati nduma iyo ndumanu ndumeyo ire yumirio utheri-ini. Ngai aranjira atiriri andu aya ni aria ritho riao ritari riega, they are the overseers na ni mahetithetie andu ainge muno na ni mahetikithitie nginyagia thirikari ni maheanite maundu maria we Ngai we atoigite tondu ni maumite kirira-ini na makehoka kirira-ini kia makehoka magatigana na kirira kia Jehova. Na nikio Jesu Kristo ariria uhoro wao thiini wa Matthew chapter 6 from verse 22 there 23 ni ariria uhoro wao akiuga ati ritho ringikorwo ri ithoku ri ati mwiri ni ugiaga na nduma. Koguo ni kuri mwiri wa Kristo uria uratongorio ni acio naguo mwiri ucio ni ugite nduma ni tondu matirona uria we Ngai onaga ni tondu kiugo kia Ngai kiugite ati o ta uria iguru na thi iraihaniriirie no taguo nginya mithiere itu na mithiere ya Ngai ikoragwo iraihaniriirie ona mo meciria maitu na meciria ma Ngai makoragwo maraihaniriirie. Na nikio waigua ndirathiite kuri roho wa Ngai mutheru nigetha athuthuririe maundu mothe na nigetha anyumiririe meciria ma Ngai uria matarie. Na koguo araguoriria ati meciria ma Ngai ni ati ni kuri acio metagwo mabishofu na ndamwira ringi ni ndinamenya maritwa mao no ndiramonire mari kundu gutugiru. Koguo ni andu mara rule na ni andu mari na hinya ni andu mari na uhoti na ni mararekereria no giti kiria maikarire ri ni kiria kia umaramari nake Ngai aroiga giti kiu kia umaramari gitire kia gaya na giti na Ngai tondu Ngai ndangegaya na giti na andu aria maikarire giti-ini kiu. Na hindi iria aranyonirie undu ucio ni nguririkana thutha wa kuheo maundu macio ni ndirathire ndiramuria uguo uroigaga tondu ni waragia ri marurume macio urarurumirie ri Mwathani ni kuga atia. Na niguo aranjirire ati nikuo ekumanyarithia inyarirana inene muno. Koguo nikumuthaitha ndamuthaitha inyue mabishofu ni ndioi ni ariku but they are two na ni ndimoi tondu ona ndie ndamona. Na Ngai aramwira atiriri mucoke utheru-ini na mucoke muoyo-ini ni tondu muona maitho manyu Ngai arauga ati matire na utheri na mwiri wa Kristo ugite nduma ni undu wanyu. Na koguo ni muhetithetie andu ainge muno na koguo judgment yanyu ni imugwiriire mwaga gwika undu ucio ni kumugwira wana mwaga gwika undu ucio ni tondu naruo ruheni ruu rurokire go strike. Na hindi iria Ngai ananyonia uhoro wa ruheni rugistrike okaga akanina mundu with a deep trespass arrest because nego trespassite uria we Ngai witu oigite. Na ona ngikorwo ni athaithanirire nginyagia aria matrespassaga ni kuri aria maregete gukugaruka arauga maga kugaruka Ngai ni ekumastrike. Thutha woguo ndiracoka ndirarutwo hau na ndarikia kurutwo hau ni ndiraikarire o ngihoyaga ngithaithaga Ngai na ngimuthaitha itu ringi riracoka riroka ni ndiramwira ati aheire ndumiriri ciake na akihumbira na matu.
na koguo matu maya marokire nĩ ndĩronirio irĩndĩ cia ndũrĩrĩ irarĩ nyingĩ mũno. Nacio irĩndĩ icio hĩndĩ ĩrĩa iraiguire itua rĩrĩa Ngai atua, nacio irĩndĩ icio ndĩronio nĩ andũ mena hinya na nĩ andũ nding'ũri gũkĩra andũ arĩa angĩ, ona gũkĩra ndungata cia Ngai. Koguo Ngai aranjĩra aya nĩo maharũkĩire ndungata cia Ngai ikaremwo nĩ gwĩka ũrĩa we Ngai witũ endaga gwĩkwo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndũrĩrĩ icio irĩndĩ icio cia thĩ ndĩronio cio arametire mortals, nĩ andũ mortal matirĩ thĩinĩ wa roho. Ndĩrona mahanyũkĩte marathiĩ gwĩka ũru, marathiĩ gũthugundanĩra maũndũ matarĩ mega. Na nĩ tondũ Ngai amenyithie mathiĩ gũthugundanĩra maũndũ matarĩ mega, arandwara kiugo-inĩ gĩake again thĩinĩ wa Job chapter 34 aranjĩra atĩrĩrĩ, maitho ma Jehova nĩ gũcũthĩrĩria macũthagĩrĩria, na gũtirĩ handũ hairĩte ta nduma harĩa eki maũndũ ma waganu atonaga. Onaga nginya ikĩro ciao ciothe, ona nginya mĩthiĩre yao ĩrĩ yothe. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa aranyonirie andũ acio marahanyũkire marathiĩ gũthugunda na marathire gũthugunda maũndũ moru. Na hĩndĩ ĩrĩa marathiaga gũthugunda, Ngai aranyumĩrĩra oro rĩngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, matu macio ndarekereria tondũ ndĩronire matu maroka igũrũ rĩao macokanĩrĩrio namo matu maroka hinya mũnene. Ndĩrona nĩkĩ kĩramacokanĩrĩria tondũ nĩ andũ marateng'eraga morĩte magĩthiĩ gũthugunda maũndũ matarĩ mega, nake Ngai aramahũndũra aramacokanĩrĩria na macokanĩrĩria matu marauma igũrũ maroka maramahumbĩra. Ndĩrerwo koma, na rĩrĩa ndĩrakomire niĩ ndĩrakorire na kwĩrwo gũkomera hau nĩ ciugo iria ndĩraria, na koguo nĩ ciugo icio Ngai ararekereria judgment tondũ nĩ ndĩmwĩrire nĩ ndĩrorĩtie matuĩro ma Jehova ũrĩa matariĩ, na aranjĩra nĩ ndatua rũrĩmĩ rwaku ta karamu ka mũndũ mũũgĩ. Na koguo ndũrĩrĩ icio irĩndĩ icio those mortals nĩ gũcokanĩrĩrio maracokanĩrĩirio, na ndamwĩra ũndũ ndĩronire ũramakirie nĩ atĩ maratuirwo mũthegethege. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire nĩ mũthegethege nĩguo ngomeire, na nĩ matu marĩ igũrũ, na nĩ karamu kwanja kararurumia, kwanja ndĩronirio nĩ karamu kararumia. Koguo ndĩrakaĩra Ngai, ndathiĩ kwehera Ngai aranjokia ho na hinya ũrahari mũnene mũno. Ndĩrerwo koma igũrũ rĩao, koguo ndĩrakoma igũrũ rĩa matu-inĩ macio, nako karamu nĩko kararurumagia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte thĩinĩ wa Habakkuk chapter 3 atĩ twanaigua ngumo ya ũrĩa Jehova Ngai ekaga mahinda-inĩ macio ma tene. Na ngumo ĩmwe-rĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ aririe thĩinĩ wa Psalms chapter 90, na akauga Ngai ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ ndarĩ agarũrũka, na akiuga atĩrĩrĩ nĩwe wĩraga ciana icio cia irĩndĩ atĩ icoke. Koguo Ngai aranjĩra atĩ nĩ ekũmacokia matuĩke tĩri. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno. Gũcokio tĩri, aranjĩrire atĩ nĩ ekũragana tondũ we nĩwe ũraganaga na nĩ ũtũmaga gũtũũrwo muoyo. Na koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrĩ nayo rĩrĩa ndĩrathire ndĩrona ũrĩa mekwo, ndĩrateng'era again kũrĩ Ngai nĩgetha ndĩmũhoe tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ gwĩtwo Abraham akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, kaĩ ũgũkĩninanĩria andũ arĩa athingu na arĩa matarĩ athingu? Na koguo ndĩrerwo thiĩ thĩinĩ wa Psalms chapter 26 na ndĩrerwo andũ nĩ mateng'ere thĩinĩ wa Psalms 26 nĩ tondũ hingo ciothe Ngai akĩheana ndũmĩrĩri ciake na akĩrekereria judgment no hakoragwo na njĩra ya rĩũrĩro, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wake matherũkĩro mamwe marĩ oro harĩa we arĩ. Na koguo thĩinĩ wa Psalms 26 kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga andũ mathiĩ rĩthambĩrio-inĩ rĩa moko nĩgetha maninĩrwo ũũru. Na koguo Ngai nĩonete ũũru thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ, ũũru ũrathugundanĩrwo, ũũru ũratũma andũ merekerio gĩkuũ-inĩ na nginyagia andũ magathithia gĩkuũ.
na koguo andu mathie thiini wa Psalms 26 ne kumuthaitha ndamuthaitha nigetha ngoro cianyu itikae kunganirio hamwe na andu acio a thakame. Itikirai guthie thiini wa Psalms 26 nigetha mwire Ngai amwamuranie na ngwataniro oro ciothe nginyagia muthie rithambirio-ini ria moko muninirwo uru wa wira wa moko maria mureka, ni tondu Ngai already ni ararekereirie that judgment na ni ragwiriire andu acio na araugire eka undu ucio na kihoto, ni ituiro rirari na kihoto tondu we gitikiria we aikarite augite ati gitirirwo ni uthingu na gigatirirwo ni kihoto. Muthingi uria athamakanagira naguo no muthingi wa uthingu na wa kihoto. Ningi maundu maria we Ngai witu enda no ma uthingu na ma kihoto. Koguo ni kumuthaitha ndiramuthaitha inyue ciana cia irindi, tigai guthie guthugundanira uru ni tondu ituiro ria kihoto ni riramugwiriire na Ngai aranjira ati ni eguka kuhingia oro na ihenya. Undu ucio uraririo ni uria urandekiria akinjira maundu macio tondu ndiramuririe ngiaria uhoro uyu ri to kwaria twi nau no kwaria Mwathani, nake aranjira it is his greatness. Koguo tondu woria anenehete na agakiririria muno niwe ungauranagia ni akurumanagia nathi andu aria marahukaga makamukirira. Koguo inyue ciana cia irindi mutikae kwarahukira Jehova mumukirire ni tondu ituiro riria atuite already ni aririsite na aririsite na kihoto. Koguo ni kumuthaitha ndamuthaitha hanyukai na ihenya inyue mwina matu makuigua uria roho wa Ngai aroiga nigetha muthie muninirwo uru ni tondu thiini wa thiini wa Mika chapter 7 kiugo kia Ngai ni kiraria gikoiga ati no murungutake uria urekanagira uru ni kuri mehia na ni kuri mawaganu na ni kuri uru ni kuri uria urekanagira uru na kiucio urekanagira uru augite atiriri ati ni akoya uru ucio aurangiririe thi acoke na makinya make acoke auikie iria-ini kundu kuria kurikiru muno. Koguo thiei rithambirio-ini nigetha muninirwo uru uria wothe uri moko-ini manyu ciiko iria mureka na nigetha ningi aoe uru ucio aurangiririe thi na makinya make auikie iria-ini kuria kurikiru na ni mukuhonoka. Uguo niguo Ngai aranyonirie uhoro wa irindi cia thi iria irokirira Jehova iria irahanyuka guthie guthugundira Ngai maundu moru ona nginya mageka maundu maria Ngai atendete. Aranjira we niwe unenehagia nduriri na nowe ucokaga agacinyihia. Koguo nduriri icio ironeka inenehete Ngai nowe ugucoka ucinine ni tondu ena uria we Ngai witu athugundite gwika. Undu ungi ngucoka kurekereria ni undu ukonie githurano. Githurano kia mwaka uyu ni githurano gigukorwo kina ngurani nene muno ni tondu Ngai aranyonirie andu marari gikundi iranyonirie ikundi igiri nacio ikundi ici igiri nikuo iraikanagiria mubira muthako uria witagwo tonketi uria twathakaga tene. Na koguo ndiratwaritwo thiini wa kiharo-ini ni ndirikanaga hindi iria ndathomeire primary yetagwo Kahunira Primary School Githunguri Kiambu. Na koguo nigetha anyonie kuo ri ni kumuhoya ndiramuhoete ndiramwira satisfy Lord, gwenda o satisfied tondu Ngai ni a confirmaga na agacoka agasatisfy. Koguo ndiramwira satisfy ati uria we Ngai witu uthurite ni we umuguurie. Na koguo hindi iria arandwarire haria asatisfy agira koguo aranyonirie undu primary tondu agioka hindi iria riothe ukonio undu primary ni undu uria uri ho naguo undu secondary ni undu uria uguka thutha ucio. Koguo aranyonirie undu uria uri ho arandwara haria ego satisfyra so that I can understand.
na koguo hindi ria arandwarire ho tondu ni ndimwirire ongiambiriria ati murohumbirwo na roho wa gutaukirwo ni maundu na gukuukirwo ni mo na ihenya na koguo ni ngoretwo ndi upper room ngimwira acrothe with that power from on high nigetha ngorwo ngitaukirwo ni maundu maria aranjariria kana ni kiroto-ini kana ni nginyagia Bible-ini aka open my mind to the scriptures. Na koguo hindi iria arandwarire hau kahonera aranyonia haria asatisfyagira ni ndironire ikundi irare igire na gikundi kimwe ne ici irakorwo iking'eng'ana ciari thiini wa bururi-ini wa Kenya tondu ni kuri na ikundi igire. Gikundi kimwe kirari mwena wa kianda na kio gikundi kiu kingi kirari mwena wa rugongo kimwe kiratongoretio ni aria mara kiratongoretio ni muthamaki na uria menake na kiu kingi gatongorio ni Ruto. Na hindi iria ndirarugamite hau ngimeirorera magiikaniria muthako ucio twathakaga witagwo tourniquet ni ndironire gikundi giki kiraikenirio ni aya mari mwena wori urathamaka mahinda-ini maya turi ni ndironire kuria iguru na kuo kurahinguka na kwahinguka again ndirareherwo matu niki kiratuma ndimwire muno uhoro wa matu ni tondu Ngai niaugire thiini wa Job chapter 37 ati matu nimo atuaga ngari yake augire ati ona kiambiriria kunyonia maundu maria ambiririe kunyonia anjirire ati matu maria mairo nimo arituhagia ni undu wa kumaiyuria uigo arafu matu maria maumaga ruheni nimo atamburukagia namo matu macio nimo mathia makagavani thi yake amahugura guku thiini wothe wathe matu macio either amarekagiriria either moke maherithie thi yake kana marathimane kana mathondeke thi yake. Na koguo nikio kiratuma njarie uhoro wa matu muno na nikio kiratuma njarie matu macio nimo ndonire moka mahumbira ndumiriri ici ya Jehova iria ndaheirwo ngirwo ndigaciaragia oro uguo ni igakoragwo ihumbiritwo ni matu macio. Na koguo kuria iguru matu macio ningi maroka no matu macio magioka marokire mari matu mari mahana meru na matu macio meru itureu rieru umenye kiugo kia Ngai ni ndamwira ni kiugite ati ni iture ria riumaga ruheni. Na koguo itureu hindi iria riroka rirethea rirahana ta mundu na ndirona onake mundu ucio onake ni muthako enaguo no ni mubira arari naguo. Na hindi iria aronire ni ndimurorete tondu ni gutira ndiratirite maitho makwa na iguru ni undu thiini wa Colossians chapter 3 ni twiritwo turumboyanagie na maundu maria mekuria iguru na koguo nie ni ndirarumboyanagia na maundu maria mekuria iguru kuria uteithio witu ongiuma tondu uteithio witu umaga kuri Jehova uria wombire iguru na thi naguo utavania wa kuria iguru ni tondu ni twiritwo thiini wa Job chapter 38 and verse 12 that he knows the laws of the heavens. Koguo ni ndiramwirire ni tondu you know the laws of the heavens naguo utavania wario niguo utavanagia wa gukuthiri itikira kuguuriria mwathani as you satisfy me itikira kuguuriria. Na koguo hindi iria matu macio maratamburukirio marethea maratuika ni mundu ucio aranyona ni ndimurorete tondu ndiratirite maitho makwa na iguru na hindi iria aronire ni kumurora ndimurorete aranjariria na kanua ka mundu njira uka na ni ndiramwira uka. Kiugo kia Ngai ni kiugite thiini wa Revelation ungikaigua roho agikwira uka roho wa Ngai nawe ukauga uka. Na koguo ni ndiraigua anjira uka tondu aranjirire njira uka na ni ndiramwira uka. Undu wa magegania handu ha oke arabata na kuiguru aracoka araikuruka na aikuruka arokire haria ndirarugamite gitugi-ini kiria kiranyitite neti mwena uria ungi na gatagata-ini kau ni ndamwira mwena ũngĩ na gikundi kimwe uyu ungi wina gikundi kiria kingi na hindi iria arokire ararugama haria ndirari ndacuthiriria aria angi gutire mundu uramuona no nie ni ndiramuonaga. Na hindi iria arokire ni rajokire aya me mwena wa aria marathamaka mahinda maya turi magiikia that tourniquet mwena uria ungi nayo neti iyo ikoragwo igiikio over iragaruruka iraniriria nayo tourniquet iyo iragaruruka iratuika mbembe njua
na yatuika mbembe njũa ndĩrona othe menyita kanua. Na rĩrĩa ndĩroririe Ngai ũguo nĩ kuga atĩa, aranjĩrire atĩ nĩ injustice egũtũma ĩhumbe kanua, tondũ aranjĩrire nĩ gũthatia egũthatia ũndũ oro wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, no ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Ngai egũtũma ũkinyanĩre. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũrĩa we Jehova Ngai athugundĩte ũkinye nĩguo egũtũma ũkinyanĩre. Na aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmire nyone wanjĩra ũka wambire kwambata na kũigũrũ wacoka waikũrũka? Nĩguo aranjĩrire, na hau nĩho araconfirmĩire ũhoro wa mwĩto ũrĩa anjĩtĩte naguo na gĩtũmi kĩa njũke ndekererie ndũmĩrĩri ĩno as a prophetess. Na kwoguo aranjĩrire atĩ hĩndĩ ĩrĩa we athire with his train akĩambata na kũigũrũ anyitĩte andũ ake, atĩ ũcio wambatire na kũigũrũ nowe waikũrũkire gũkũ thĩ agĩũka akĩhe amwe iheo, na iheo imwe iria aheanire nĩ kũrĩ the prophets. Kwoguo nĩ kũrĩ kĩheo kĩa prophets, nĩ kũrĩ kĩheo kĩa teachers, nĩ kũrĩ kĩheo kĩa apostles, na kwoguo I am here as a prophetess. Na kwoguo Ngai agĩũka akĩnyonia atĩ nĩ egũthatia ũndũ oro wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ ndũrĩrĩ. Ngai aranjĩrire nĩ kũũthatia ekũũthatia, na o ũrĩa we oigire atĩ ũmwe nĩ mĩaka 10 ũyũ ũngĩ nĩ mĩaka 10 ndagarũrũkĩte. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, na niĩ ndiraria ndĩrĩte niĩ mwene. Nĩ ndamwĩra nĩ nguũragĩrio maũndũ kuma kũrĩa igũrũ, na nĩ ndamwĩra nĩ nderwo rĩrĩa ndarĩ kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ Mũrungu mwene hinya wothe ũrĩa ndaheirwo ũhoti wa kuona wabici yake, na nĩwe nderwo atĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo gũkũ thĩ agathiĩ in the council chambers in heaven, atĩ itua rĩrĩa rĩatuo kũu thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio wĩtagwo Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩwe mũigua wa mahoya, na nĩwe mũhingia wa maũndũ, niwe okaga agatonya thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo gũkũ thĩ agathiĩ kũhingia ituĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo in the council chambers in heaven arĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩre niĩ ti niĩ ndĩraria, I'm only a vessel of honor. Mwathani witũ aromũiguĩra tha nigetha mũhote kũmenya ũrĩa we Ngai arenda na meciria make ũrĩa matariĩ, nĩ tondũ ũhoro wa gũthurana ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Nĩkĩo arĩtie akauga ũhoro wa mbeũ harĩa ĩkoragwo ĩrĩ, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa Isaka, na kwoguo mbeũ ĩyo ĩthiĩte ĩkahandwo, tondũ Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ ũrĩa ekwenda, o ũrĩa enda gwĩka nĩguo ekaga. Na kwoguo nĩ aheanĩte akoiga atĩ ona ciana icio cierĩ irĩ nda-inĩ ya mũtumia wetagwo Rebeka, ona itarĩ ciaciarwo, Ngai nĩ arĩirie mũtumia ũcio akĩmwĩra Jacob I love, Esau I hate. Kwoguo nĩ kũrĩ arĩa Ngai we mwenyewe athurĩte, because ũhoro wa election ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Gũtiramakania atĩ ũrĩa mũndũ ahana, but hĩndĩ ĩrĩa yoka ũhoro wa election ĩkoragwo ĩrĩ ũhoro wa Ngai, tondũ Ngai o ũrĩa enda gwĩka nĩguo ekaga. Kwoguo nĩ kũmũkinyĩria ndamũkinyĩria ndũmĩrĩri cia Jehova iria theru mũno ciumĩte meciria-inĩ make, tondũ niĩ ndĩrathiĩte kũmũhoya ngĩmũria anyumĩrĩrie meciria make ũrĩa matariĩ makoniĩ ũhoro wa gĩthurano kĩa bũrũri witũ wa Kenya. Na kwoguo nĩ ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kũrũmbũiya ũguo we Ngai aroiga, tondũ niĩ ti niĩ. Ũndũ ũngĩ ngĩoka kũrĩkĩrĩria nĩ harĩ ituĩro rĩngĩ, na ituĩro rĩngĩ no kũgweta ngũgweta, no ngĩgweta ndĩna guoya mũnene mũno. Naguo ũndũ ũyũ rĩ ũkoniĩ ũhoro wa nyũmba ya mũthamaki. Ndikumũkania ĩrĩ yothe nĩ tondũ we nĩwe mwenyewe njagĩrĩirwo nĩ kũhe. Nĩ kũrĩ ihoya ndakoretwo kiugo kĩa Ngai o hau ngĩhoya, nĩ ndĩrakoretwo ngĩũria Ngai, na ndirahoyaga ngĩgwetaga mũndũ, harĩa Ngai orĩtie atĩrĩrĩ atĩ no ũngĩhota kũmenya mũigana wa marakara ma Jehova. Kwoguo nĩ ndamwĩrĩte we nĩwe wĩna ũmenyi ũrĩa mũkinyanĩru. Maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa Psalms chapter 90 and verse 11. Who can understand the power of God's anger?
na no ngihota kumenya the indignation ya mang'urika maria enamo koguo ngimwira we Ngai ri niwe oe tondu Ngai niwe ukoragwo oe maundu na koguo riria ndiramuririe na ni tondu kiugo giki Ngai ugite ni ugicuthiriirie ri na gitigugucokera oroguo tuhuri mwathani menyithia the power of your anger nigetha menye uria itarie na nigetha andu magwitigire kuringana na uria wagirirwo ni gwitigirwo na koguo hindi iria ndiramuonire ndiramuhoyaga kiugo kiu na noigua ndiragwetete uhoro wa andu ndiroirwo ndiratwarwo thiini wa thi ya kiroho Mount Kenya na ndiratwarwo o haria hakuhi na Gacumbiri tondu haria ndiratwarirwo iguru ria hau ndirari ni barafu irari ho na ko iguru kurahumbiritwo na matu maria mairu ma mbura na hindi iria matu macio marahumbirite ndatwarwo hau tondu ni hinya ndiroirwo naguo ndiratwarwo oho niguo ndirerirwo turia maru haha na nie ndiraturia aranjira turumithia uthio waku thi nigetha nguonie maundu maria ngwika suddenly aragwetire kiugo suddenly na koguo ndiraturumithia uthio wakwa thi ndirahingurwo utheri urekirwo iguru riakwa ndirahota kuona kirima-ini kiu Gacumbiri-ini na kiria kirauma ho na undu uria ndironire ucio ukonie nyumba ya muthamaki na nowe ingira koguo ndikwaria riu haha koguo muthamaki thikiriria ndomereri ino ni tondu Jehova Ngai ni ekwenda gukuhonokia wona waigua maundu maya koguo ni njetereire tondu Ngai aranjirire njeterere ati ni ekunjariria koguo ni ngweterera tondu ndinerwo thie aranjirire we niwe ukunjita na wona anjita ndikarege guthie nigetha ndimukinyirie ndomereri iyo ni tondu Jehova Ngai aretha nyingi muno ndaria uhoro wa nyumba ya muthamaki koguo ni hari maundu megwikika aga gukorwo akigua aga gukorwo agika uria Jehova Ngai aramwira ndomereri iyo ndinerwo ndimiarie king'ang'a-ini njirirwo ndimigwete no ndomereri iyo yenyewe thie ndimuhe uria Ngai augite egwika wona aga kumuigua ndomereri ingi ndiraheirwo nayo irari ya guoya muno nia uyu nake urathie marang'eng'ana na uyu ungi uria unyitiriirwo ni muthamaki nake hau niho Ngai aranjirire ati muthuri kihotori agituika wa gwathana oguo niguo Ngai aranjirire ndimurie muthuri kihotori agituika wa gwathana aracoka aranjira ndimurie kiuria kingi ati uria wothe uraragia kihoto anga kihoto kia Jehova no ukirarie niguo Ngai aroigire kihoto kiria atuaga maundu nakio ciuria icio igiri nicio ndirerirwo ndimurie koguo ndirerirwo njurie Honorable Raila Odinga ndirerwo ndimurie ati muthuri kihotori agituika wa gwathana ningi Jehova Ngai ri kihoto kiria we atuaga maundu nakio ri anga no ugikirarie icio ni ciugo iria aranjirire naguo uhoro ukonie Ruto nake ndirerwo witigire Jehova Ngai aranjirire fear the Lord koguo ndaria maundu makonie kanitha ndaria maundu makonie irende ndaria maundu makonie athamaki ona nginyagia uhoro wa githurano na maundu macio ni mo Ngai anjirite njuke ndimarie na nie ni ndamaria Ngai witu amwike wega Ngai witu aromurathima mugithikiriria ona ningi mugicurania na mugithuthuria ngoro-ini cianyu nigetha mucoke mwike uria meciria ma Ngai matarie ni tondu we uria oigite araugire ndukumucokerera oroguo tu Ngai witu amurathime na mwike wega muno. God bless you. So mureri wa Barothi wa Thayo TV hoka ndumiriri no wameigua no wamethikiriria na njira njagiriru muno makiria kia bata muno makiria ni kurumirira uguo twerwo na muno makiria kuhingia kiu twaguo no kuhingia nigetha undu uria Ngai oigite ni ugwikika ri ndukae gwikika aikorwo ni tukumwathikira. So thank you muno makiria Lucy ni ndakena ni gutucerera na ndakurie mucio wi karibu tondu tugaga ni ndigiragiriria ndungata cia Ngai guka kuheana uhoro ni tondu angikorwo haha niho andu makaiguira no hari heanagirwo
na no kora metuire platform ya mundu wothe kumenyera horo wake haha na kugutire mundu tungihingiriria ona utuka tukiwiaga out nigetha ugakirora kindu kiu kirario kana related na mandiko tondu Ngai aheana horo rio mandiko-ini make. And we thank God for you. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Thank you muno makiria mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Thank you no turumagirira. Thank you ni fans yaitu. Thank you ni partners yaitu. Thank you ni ama subscribe ite na no subscribe nigetha ndukahetũkagwo nĩ maũndũ ta maya, and especially kihinda-inĩ gĩkĩ tũrorete ithurano nĩ wega mũno korwo na some of these things ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra nigetha ndũmĩrĩri ta ĩno yoka ũkamĩthikĩrĩria no ũkahota gũteithia andũ arĩa angĩ ta aciari arĩa megĩcagia arĩa matehota kwĩrorera ibindi ta ici. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. God bless you so much nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra ona gũthikĩrĩria. Lucy ngwĩhoka nĩ mwanyita ũrĩa mwerũ. Thank you so much. Amen. Thank you. Nĩ ũkoretwo ũkĩrirĩria kũigithia Malindi. Rĩu tũgũtwarĩte Malindi handũ haretwo Maretheni. Waneciria kũigithia mũgũnda ũkomeire bara, mũgũnda wĩna maĩ na thitima. Maĩ magereirio haha thitima-inĩ na nĩ kũndũ kwega gwa kũigithia gwaku. Mũgũnda ũyũ wĩna broti nini mũno makĩria tondũ ũkomeire highway ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, ũhetũke iganda cia cumbĩ wĩ hau mbere handũ hetagwo Maretheni. Nĩ kũndũ kwega gwaka gwaku gwa gũikara, ona nĩ kũndũ kwega gwaku we kũrĩma ona kana gwa speculation. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na no broti 68 peke yake. Nĩ wega gũkũririkania tũrendio ciringi 300,000. Deposit ũkaruta nuthu, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. No ũrute deposit ya 50,000, bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Ũhoro makĩria hũrĩra niĩ Barothi wa Thayo kũhetũkĩra 0798008008. Project ĩno ĩretwo Amana Gardens courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited.